Orere makũrũtwo 10,000 matanyitwo gũkahumbwo thũmbĩ thukuru-inĩ itiganĩte cia gũthomithia maabitha a borithi. Mũnene wa borithi Douglas Kanja nĩorĩtie maabitha aya ũndũ ũmwe na arĩa marĩ wĩra-inĩ gwĩthema na ciĩko cia ũmaramari, wĩkinaĩ na gwĩkuruhania na ũteti, ũndũ ũmwe na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, kuona nĩ magũtũngana na makinya mahiũ ma kĩwatho. Upon your graduation, you are expected to remain politically neutral at all times. Your loyalty must never rest with individuals, political parties, ethnic groups, or personal interests. Your allegiance is to the Constitution of Kenya and the law. The highly sought job opportunity is now in your hands. You must not lose it through indiscipline, peer pressure, drug abuse, engagement in crime, or any other misconduct. As a service, we shall never condone indiscipline. Akĩaria thukuru-inĩ wa maabitha a borithi wa Kĩganjo kũrĩa agũthũrimaga meharĩria ma mũthĩ wa gatano, kũrĩa maabitha 5,000 magakorwo makĩhumbwo thũmbĩ igongona rĩrĩa rĩgekinywo nĩ President William Ruto. Kanja oho nĩaugĩte maabitha a borithi nĩ magũkorwo magĩcenjerio uniform ĩrĩa ĩkarugũrio mũthĩ ũcio wa gatano. On Friday, God willing, the head of state will also be commissioning the new uniform for the Kenya Police Service, so that we will have a national, countrywide rollout of the same. In the next few coming weeks, we should be seeing the new uniform that was approved some times back, and I think this is also going to be a force multiplier in terms of morale boosting our officers, especially the new recruits. Kanja akiuga meharĩria mothe nĩ makinyĩte gacũmbĩrĩ na maabitha aya nĩ makuongerera namba ya borithi ihinda-inĩ rĩrĩ rĩrekeire ithurano nene, kuona namba ya borithi nĩ racokete thĩ ihinda-inĩ rĩa mĩaka 3 mĩhetũku, kuona gũtirarĩ na woyani wa borithi. So note that they are graduating at a time that we need to ensure that our numbers goes up, because we have not been doing very well when it comes to numbers. Over the last 3 years, we are not recruited. So this is the first time we are recruiting in almost 4 years time. We have the 10,000 police officers joining us now. In the next few weeks, they will be joining the National Police Service. And I'm happy at the Inspector General, because this is part of the transformation of the National Police Service. Handũ-inĩ Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Bogo.